Ndeto ciĩgiĩ wagi wa ũgitĩri mwena wa Laikipia ya rũgongo ti hĩndĩ ciambĩrĩria makĩria cia ũici wa mahiũ na andũ kũũragwo. Moses Ndirango nĩ ũmwe wa arĩa moragĩtwo nĩ ekinaĩ aya thutha wa rithathi kũrathũkio gwake nyũmba na akĩũragwo gũtarĩ kĩndũ ona kĩ makuire. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte atongoria na aikari gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũrũgama na kuga ciaigana nĩ ciaigana, kuona rĩrĩ ti rĩa mbere ũndũ ta ũyũ ũrahanĩka. Shindwa kukubali ya kwamba ati ni wizi ulikuwa unatendeka. Kama huyu mtu alikuwa anataka wizi, hatufikirii jameni kuna sababu yoyote ya kupiga risasi. Ile mabunduki ambayo iko kwa wazungu inaendelea kushuka kwa wazungu, lakini hawezi uchunga raia ambayo ana bunduki. Hiyo siwezi kubaliana naye. Thĩna mũnene arĩ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkiuga nĩ ĩrarogota mĩcinga kuma kũrĩ arĩa marekwo gũtabania ciĩko ici, no maciaro morogoti wa mĩcinga matianoneka. Mũthigari arĩ haha nĩ akũmenya nyũmba ĩno ĩna bunduki. Mũthigari arĩ haha ona ehithĩtwo kilomita ĩmwe na thĩ nĩ akũmenya hena bunduki. No ningĩ bunduki igathiĩ ũkaigua nĩ amenyeka ingĩra gĩcagi gĩkĩ na ũhoro ũcio ũgathirĩra hau. Marenda ceceni cia borithi makĩria cia kũrũa na ũici wa mahiũ citwarwo matũũra-inĩ ma Laikipia, amu haha noho kĩhonia kĩa mathĩna maya kĩngĩambĩrĩria. Ithuĩ andũ a mũramati rĩ, ona tũngĩaga barabara cia rami, twage nginya gĩthomo, no tũkome wega gũkĩa rũcinĩ na mwathani arĩ mbere itũ, nĩ ũndũ wa bata mũno harĩ ithuĩ. Tondũ na tũngĩkorwo twĩna bara cia rami na ng'ombe yaku ndũngĩmĩkama wega na nduonaga toro, no wĩra wa noti. Ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe, bamĩrĩ itanyihĩire 300 kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ ithamĩte kuma mĩciĩ-inĩ yacio cigĩtigĩra gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ aya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.